Ndamĩ ici nĩ imwe cia matigari ma thũgũrĩ ya nguo mwena ũmwe wa thoko ya Gĩkomba kũrĩa mwaki ũtuthũkire ũtukũ na gũcina ibanda na thitoo imwe cia kũiga mĩrigo. Maabithaa a mĩhang'o ya kũhoria mwaki rĩrĩa makinyire mageririe o ta ũrĩa mangĩhota kũhoria mwaki ũyũ no naguo nĩ ũgũtambaga mũno. Ndogo nene nĩyo ĩkuonekaga rĩrĩ mũndũ wothe arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgeria kũhonokia kĩrĩa angĩhota. Onjoria makiuga atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ kũgathĩka mĩhang'o ya ũrĩa ngari cia kũhoria mwaki ibatiĩ gũkorwo igĩkĩrwo maĩ, kuona atĩ ngari ici ciambire gũka Gĩkomba itarĩ na maĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mwaki gũthiĩ na mbere na gũtamba. Ile kitu tunaweza omba serikali, hizi boreholes zenye wamejenga hapa zikuwage na maji saa zote, kwa sababu zingine hizi mazima moto zilikuwa zimekuja bila maji. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ o ta mĩaki ĩrĩa ĩngĩ ya gũcina Gĩkomba nĩ kĩriga kĩnene mũno. Mwaki ũyũ ũcinĩte indo cia mũigana ũtoĩkaine, nao onjoria magĩthiĩ hathara nene kuona harĩa marokaga nĩguo gũthũkũmĩra famĩlĩ ciao hatigwo he mũhu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.